Wana na go fio Neke ide mwere ni kule donahe na ne kule idega ga mitheko Na murega kero ndarega kiheto murona romia kothi yake Adume maudu na ne kule doke ukesaria kona wage aja Waiwa ukigwobu na wetiga kugo tamenya tegeto mikiayo Waiwa one moisi na yagathi kuia Waiwa ne mogothi na yathi ukaguthe Waiwa ne kausi na yagakaushe Waiwa ne buroka na yakaburuke Na mugerekanio ni warire ciura na kou kuginywe ni moi Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wanang'ania rĩmwe rĩu ũkararamba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we Kama waritaya na ni hadisheti na wakaritaya muiganane Angekaya iga ndukirara toro na wakajia ya kwega kwama Yonia kwa baroni ugathie gukomba na ndũĩ gokari hatea Yonia gũra ngari ukagũra yaku ukiugaga ndũngĩthiĩ na wagũra Waiwa one moici na yagathi kuia Waiwa ne mogothi na yathi ũkaguthe Waiwa ne kausi na yagakaushe Waiwa ne buroka na yakaburuke Na mugerekanio ni warire ciura na kou kuginywe ni moi we mwanake wanang'ania akinywa ngwai ndotige kwĩgerekania nĩ ũgũte mbaũ kana marũ ikĩenda kĩũkorere njera haya Ugana muthoni arametwa pisi na wakaiga ikũra aramuigwe Angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩngĩte okenyuayo Ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Roici ũkore buriji nĩ thiambu Ũtukũ ũcio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandagĩkoma na thayũ Waiwa one moici na yagathi kuia Waiwa ne mũgũthi na yathi ũkaguthe Waiwa ne kausi na yagakaushe Waiwa ne buroka na yakaburuke Na mugerekanio nĩ warire ciura na kou kuginywe ni moi Mutumia ũyũ ndũtige kwĩgerekania kĩrĩa wona kwang'ania ũkĩarirĩria mũkarara mũkĩrũa na mũthuri guo bure Ũngĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokajia waku na icinga Na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera Ũngĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkĩnyua rĩo Enjwo na kanyoi na wakagũrũtwo ũkĩraga tĩnĩ baconi Waiwa one moici na yagathi kuia Waiwa nĩ mũgũthi na yathi ũkaguthe Waiwa nĩ kausi na yagakaushe Waiwa nĩ buroka na yakaburuke Na mugerekanio nĩ warire ciura na kou kuginywe ni moi Jeshi sawa Ora moja jetoka muhubanie Akemota baguta tatumia mekodi Dareke hiye jetondo doha magata Turo Waiwa dina duka Akonde metubo gatiga walimo gyaku Waiwa mwana wakwa Nerathie Rũraya mũgeka harambĩ waku athie Nyina wa mũgũre na ithe wa mũgũre ndũngĩmakũra na wikendi Mekĩrĩte jini na menywe tũkepu na ũmamenyire na ithũri Waiwa one moici na yagathi kuia Waiwa nĩ mũgũthi na yathi ũkaguthe Waiwa nĩ kausi na yagakaushe Waiwa nĩ buroka na yakaburuke Na mugerekanio nĩ warĩire ciũra na kou kuginywe ni moi mũirĩtu ũyũ wanang'ania agĩthiĩ rodi waigua kĩgana nĩ aranyakire mũgũthũ wona wathaka nĩ ũkũreherwo mũndũthi chunga Weluo jia kama dhokongo Imadho njaga nyathini to podi tin Omera wetimo richo mag pinyni Imadho kongo to odi onge chiemo Joa Etagwo Musaimo wa Njeru Rũtha kamũno makĩria rwĩtagwo mwĩgerekanio nĩ original Baba Shiko Good afternoon Idhaa rĩthaka mũno makĩria rĩa kũihũria njĩtagwo Joy wa Macharia Alright, kama kawaida kama dawa habari za makĩria Jomo wa Nyathira. How are you doing? Asa tũtigambĩria cuĩguo Nĩkĩ?
Aje? Saikijeru uguo. Ni noma. Eno so itangigikika. Ni noma. Katothe rwimbo tungikate na ruo. Tebu igia na wimbo Tutafute ingine. Hiyo imekataa. Wakana. Habari gani? Itakuwa Joy wa Macharia Orege kwa. Kama kawaida Jomo Anyadhira, how are you doing? I'm doing better than yesterday. You're good. Amwe. Yeah, nakuona. Niko fiti. Weekend yako imekuwa vipi? Noma tena sana. I see. I had a long weekend. Yeah. Of course unajua na ndakira na igogona kuria Shaki. Oneho. Na ndonoka igogona ria kono ni judo nyendagira maundu mega. It's okay, I understand. Tiga dugitukania riri. It's okay, I understand. I know my enemies. Ndi wa mbere. Of progress. Mimi ni wa kwanza. Edwin Gitema. Edward Gitema. Edward. Not n. Usiweke n. Na muthenya wa ira ndiragithi kuri Ihura Stadium na ndirakirekereria kwa Ngaruya na ndo matige kuga ndinathi kwa Ngaruya ni ndirari kwa Ngaruya Umarire Githungu ni ndirari kwa Ngaruya Ulienda horo wa Githungu me I went. Thank you so much. Nilikuwa kwa hiyo dinner kira itaneka no kwaria haria mbere no ni ndirari igongona ria Ngaruya na igongona rirari Ihura turethaga ite sawa niki uratithia ndo ni warakiri kuni ndirari kuo ndirari ithano na turaheo irio yeni Gritano nilipa Joy wapi tiketi yenyewe si kwa message ako tuko tunapewa ticket ukilipa okay wale hali uraingira na message yo agree thank you so much kunyitira Ngaruya turari kuo na turaihura na ite cirethwo muno jamia niki andu marugaga ate gutire na andu no turari inge pio niki na tuke kundira guo randira na heri kamera no hawe turari kinya na sokora ya Nairobi sokora kiri areka ni kuhura mbica ani arahitagia ni kuhura mbica ara itote tuli ariri andu maraumite nja guthi kuoya irio tondu mutigikara handu mundu haha mwenyu no kurari kuihuruka kana andu marikari scattered No. Tulikuwa fiti tena sana. Okay. Na riu ndirakirwo ngugeithia andu a Murang'a anyway. Gucia mukira genete. Abari mugukoro na ndeto cia Ngaruya. Turari Ihura Stadium. Koge investor ri. Koge ararugama ari mbere. Ati no kinya tu thirikari giteo na tumenyaga ni tutam twetago metu bindigi maguru moico ngari cia kaira rurumirio turamwira kanyanganyi karathire na ngurwe muthigiti uri guthira ngurwe muthigiti Kogi investor adarega maundu mukugwitago Murang'a kumaga thande na ni kuria makinyaga kuo alafu ni urambite kuringithania gikonyo ambite gutuhe example te kwaria ta Jesu ate parabuze ate haria mbere riu akauga Jomo Anyathira ni ng'ombe ria ina iria na kehena kamaringithania we agacoka riu akauga nganyu ng'ombe no ina iria ngaki ino angi niwe ngetari na ki we aruge no ina iria ni okay munene wake waburoni atia marongira maramuria what karu arone kana thiete wega athi kugo nduri akerwo one time akirubia ngari au ri arokete na Subaru icio igiri mbere na thutha ari gatagati okete abangite aracukire uguo araribariba uguo mwezi ona Azimwa maribariba thogotio arauma kiagwire akiambata kiagwire tumiario twake aho kidogo tondu kuni guthi kururia sausage muthigiti na kuria Murang'a no amenya riu andu makao mari ahiu muno ai muria Murang'a eno irakamwo tekira eno ina tobe to mute eno ya online atabe tigeri utigana neo ciona cienduru ngwe damu cikuoneka thirikari na hau ni haturi na guthie na mbere kogi ona mwaga kuigua mukunyua ndawa icio na cienduru ati riu nginya mbere president wa Kenya ni William Ruto na aria maria mbere tondu matinaka studio agicoka riu arakihena mbeca ciake riu mumere wa hau akogiri niguo rai na diabo tukamwiri tukamona ringi ndukanoke guku uwende sana ndereva wake ararĩ muthenya big sana ndarari kana nĩ mũgathura William Ruto ndangĩgeria kuga u ngakiuga ũguo no nĩ arahinyagĩrĩria akauga barabara cikumaga thirikari-inĩ demu agaki wauga kero ugo ndwa kero akĩrĩkia ũguo kũiga microphone arĩ ngari-inĩ Jezira rĩu ndĩramuonete angiuma iugaga atĩrĩ kaba mũngĩatwĩra nĩwe
Na tuthigithanirie meciria ko tondu no we ara na musimamo tofauti arugamire gutwara na hecimu aingi muno makine akina Ndende Nyoro raina andu angi aingi kama wanduzu nao we korwo ni aikarire hau ndagika 5 ri ngirageithirio ni angeretirwo ritwa ringi rutiga koge Angesalimiwa kidogo. Muranga ri utawa metumi maguru count 021 kuu nikuo nginya matiba mari gutinda ukiorota county yo ni kubaya sana otherwise we akwirana gatia ya kuradi jawa sawa sawa ni muthia ira dimete mucie sijatoka nyumbani rauma haha kuracuria ri nikashinda hapo nyumbani ndacererwo ni athuri arata kwa hau akambithere turaria mbuku tonyuru ndirakanio kuria turonde niki ndagweta ronde tonyuru nini ina mama asa ne nderi twanjirire wagweta tonyuru gakurio ni tonyuru ni thungura ni tonyuru twita nderi tukayanjirie gwata thungura na gikuo niki ni rabbit akogeni aurathimo kogera ke tumurira mitambo-ini tumurira igwiri atia ground irahana gatia the ground was slippery ground irari very slippery agiuka ku muthenya ungiri ona tiga bara asia tonyuru erau we ukorite muikari wa Murang'a muri tundu kana kinye guku ringi muikari wa Murang'a akioya yakoya ali namba yako matake mioya kana ni roreire ku Hello. Hello. Yep. Koge. Woro waku. Aya. Tego Mwangi. Jitagwo Mwangi. Wiko we. Yera. Wiko. Yede Murang'a. Opa dare. Yede Murang'a gwitu ni kage mai. Irali. Ira ni wale kule kiharo-ini. Dunatukenia. Tutira kenu ni murugamo ucio waku. Niko karingi. Anga. Waira ukenana ki? Gokara murugamo ungi. Anyita. Uri no democracy. Ono ko ne uri democracy ko ano kamuranga na murugamo ucio. Tutira kenu. Utira kada. Aja. Murugamo wanyu ni uriku. Kubaga ngeva. Nĩ cio ngĩruga ng'ombe tarĩ iria Koge investor Koge Senator Arikia tara tuigua Koge Athie we mwega munene Mama uko ni kwa Inoro Jitagwo Jomo wa Nyathira Gai turaigua ni natuigua atiriri Jomo wa Nyathira auga nenda kwaria na Koge ndamureke tumuhure mitambo-ini niki rathukire hakane ni ndaria ateira kurathire atia Hello. Ke kuhure na yakwa rio tumuhure na yakwa kau no kuma kega muno kau kumira nona guku mugamo ucio ungi ukudugana ngeri gukinya ringi ng'ombe tare na iria yo ni orari we murugamo wa ng'ombe ureta ina iria na turahena mbeca ciaku changamukia Chris twina mbeca ciaku we muthikiriria ciringi 10,000 ndukunengereria we wathira mbere gukicokia ciuria ru bata ni ati ukorwo ukiuhigirire acha tuongene kidogo Koge mwega
Muno horo. Kuni kwa Inoro FM. Jamwanya thira auga hore thimu. Dagori ajira ati ngane ndu ati kuma kangi mai. Achuga ndu ati ajira danake na ai. Ati we no mwena uraugire hena ng'ombe tari na iria na ina iria. Na aranjira ati we no auga akwire we mitambo-ini ati ni wa mwena ni uga ati Jomo. Ng'ombe tari na iria. Ng'ombe tari na iria. Andare na iria. Egwe no ritheria. Mheshimiwa sana take buwe mwega. Ndina thayo mwingi kwa nandea. Ati muthenya wa ira kwega muno atukagaia muno ira muthuri uyu. Mwaria madendetwo. Na erago kihoco ria gia hinyereria mundu ri. Mundu ucio ndakoragwo na hinya ungitiga gukinya ru muico wa kihoto. Na ni uru kubendi kihoto na ma. Na ndo cio ndirameria horo wa ma. Na maniwe na iru oi. Na me ororire niki we? Dinora. Twenda guikaranga nawe kidogo. Kana handu rathiaga. Dinora. Ana ndo chuga ati ndiraingatirwo guti mundu ranyigatire ndi ndirari ku. Ndirari kuo. Ni dinora. Ndana mucemanio ngirathiaga. Maundu ni maingi. Ndoka gu support murata wakwa. Riu kuma hau ndiragithia. No riu ni ungiraikaragira na ithu kidogo. Twenda guikaranga nawe. Utuhe ndeto icio. Twenda guikaranga nawe kidogo tumenyange uhoro ucio wa ng'ombe oi na iria. Andu wetekere mogomoke manywe dawa na ciithu ndo ciithu mahonia. Aya. Uguo niguo gutwira. Ni tondu ruri. Mundu murwaru ri. Ajuga ndekunywa dawa ri. Na dawa ni cikumuhonia ri. Eguthi hateka-ini ya gute muoyo. Tondu nitukonana nawe hana 2027 ri. Tukamba tugutwira ngi kana wina iria riu. Twachage kendo. Tukamba tugutwira ngi kana wina iria riu. Twambe tumenye horo wigie ni ararugama seneta Kiambu. Kiambu gwitu. Na ni kwa Jomo ni ukamukora. No haria heta ne kokone haria. Dube. Haria dube one. Okay. Murimo hedi. Ukenyo ni getha njarie na mbeu njithi. Ithie mbeu njithi ni turagubatara. Tuikara twaje twage maundu mega ma bururi uyu. Na muthenya ungi munene ndukana kiure waria ugaikaranga kidogo. Dinora. Thank you. Asante sana. Uikaranga kidogo. Tumenyange maundu megie ng'ombe no ina iria. Ndora. Ndara kungagirira kuu andu-ini. Ona no ikare. Tunakupatia pesa ya changamkia Kristi. That is true. 10,000 Kenya shillings. Nishia kuwe. Ni hede tuambiririo ro riu. Bro ndirio nao. Na gutirio nao kanao. Because ndio tumeanza tu sahi. Kabisa. Urabatara guthie kuria gwa star 236 star 2 hash. Are we together? Yes we are. Wera kuni mutho muno makire no kuhinya star igere ithathatå star igere hash. Yes. Sawa. Ucokie ciuria irio kwenda kurio. Ciuria ni huthu muno makire tugaga ni multiple questions. Yes. No urio hihi ri. Tabarira ya gogoyo ri. Irehagwo Sunday. Irehagwo ni muturi wa muiro kana ni governor. Bas. Wana wauga ni muturi wa muiro. Wina point 50. That is true. Ukisema ni governor. Wina point igana rimwe. No ranga kuimwo point tondu wa riri. Tondu na muturi tiku ati ndangika cuyo. No rigithie gogoyo. No tondu he mundu uria umikaga ri. Nikio kurekwo atia. Kurekwo githemba kiu. Unapewa 50 point kana 100 point. Niguo. No rathi na mbere gucokia ciuria nyingi no guragihia miaka yaku ya kwihotanira mbeca. Ni tukunegeria ngiri 15 umaga. Tutanaumagara tafadhali tafuta hii pesa. Ni star 236 star 2 hash. All the best. Twaka na hiyo. Awana Rwengo. Koligo ne koligo keli mogeti
ndũkaihorie nĩkĩ nginya ndũmoigage atĩ nĩ ũnyuaga bangi kumũkania mũndũ kĩngoro gĩtiotanaga kwamoria gũkĩũra kwa mũkiri nĩ kwarĩte kwamoria gũkĩũra kwa mũkiri nĩ kwarĩte gũkirakiraga tuonaga tongĩũraga nĩkwĩmena wĩmenaga tondũ wĩ mũthĩni mĩona wĩna mũnyaka mwanake ndũrĩ mũrwaru ayoroiga tongu marurumagio nĩ ndawa tũrĩa ũrona harĩa akoragwo na asima arĩa tatũ nao nĩ a mũrimũ wa cukari gĩtige kwĩmena ngai wa thĩni arĩ nawe gĩtige kwĩmena ngai wa thĩni arĩ o nawe Kenya no nĩ njarie no kae kwĩruta muoyo kĩndũ kĩrĩa gwĩka kĩrĩrĩria na mahoya Ngai arĩ igũrũ ahota kũringwo nĩ thamũri akurĩrie mbeca ta mbura ya Eronino wone kuma ũmũthĩ ũkenja gwĩtwo mũthee kana cenjio rĩtwa wewanjie gwĩtwo mũnene kana heo cheo makunanie chairmani kana makunanie wĩigwo gĩtwo mũndosi kana makunanie wĩigwo gĩtwo mũndosi Nukere ogweka kiririga na mahoya Ngai arĩ igũrũ ahota kũringwo nĩ thamũriũ akurĩrie mbeca ta mbura ya Eronino akurĩrie mbeca ta mbura ya Eronino sikia wanarwembo Ngeithĩrio shamba etagwo the late Makivi James rũmbũ rwĩtagwo ndũkerute muoyo mitambo nĩ ya Inoro FM. Good afternoon, njĩtagwo Joy wa Macharia kama kawaida kama dawa nyamu nĩ njerũ rĩu ũkonyoka ũguo nyamu nĩ kidogo njerũ mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie aikari akangĩma kaũgĩrĩge komakĩte ngĩwathiĩ na kũtaria na hinya rĩu haya basi ĩni one niko sawa sasa wĩre mwe nĩndĩramenya no ũrĩanĩra tondũ na yakũ ĩkĩrĩ igũrĩni okay good bas tuko fiti ngwendaga kwĩciegie Pepsi kuja nayo tondũ wa maũndũ matiganĩte yes because Pepsi right now kĩrĩa ĩreka nĩrakorwo ĩgĩkũnengereria kanya kega mũno makĩria one hu ga gũkorwo ũkĩnyua kĩndũ gĩtagwo airtime na Pepsi na bundles na Pepsi one hu pesa na Pepsi wĩra waku nĩ mũthũ makĩria no kũnyua soda o yothe ya Pepsi kana nĩ ya Mirinda yes kana nĩ ya Mountain Dew kana nĩ Sting energy drink kana 7 Up yes wona wanyua rĩ harĩ na gĩkunĩko kĩa golden ĩtagwo bota bota ĩyo nĩyo ũraruta ĩna kodi 6 harĩa rungu yes na kodi icio nĩcio cikuĩte mũnyaka waku yes na kĩrĩa ũrabatara nĩ gwĩka no kũhihinya star 459 star 3 hash wĩkĩre kodi ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩgwĩtĩra mũnyaka either wa airtime mbeca ona kana kĩndũ gĩtagwo cash yes data bundles oh data yes data yes thank you yeah, exactly na no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 nokorwo arakĩhũthĩra raini ya Safaricom nĩgetha ũkĩgwatĩre kĩ ũgĩgwatĩre mũnyaka ũcio na nĩ ĩtũkie nĩ BCLB license number nĩ 258 terms and conditions terms and conditions Mũthuri ũrarĩ hau ugire ko nĩ anyita kogi nĩnengario kamundu kau nĩnengario ona ngĩaruga woguo kogi athiĩte awete maũndũ maingĩ mũno korwo nĩ harĩa mũndũ ũragwo acagũre mũtumia rĩ kogi rangĩaruta Murang'a rita rĩrĩ icio mbũthĩ na nĩ kĩroho juu tondũ ũraigua icio mbũthĩ nĩiguaga mũndũ roho juu mũndũ kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ kĩrĩma-inĩ rĩ na uge ũguo rĩ nĩ roho juu na no njamba njĩre nĩ njamba gĩtũgũcikaciko gĩtwe kũhutahutio hau kĩndĩramwĩra nĩ tũrendaga ikarange kidogo nake ndaranyita akĩoneka I'm telling you Masubaru boys now ena mũndũ raugire karoka nginya na DCI
gututisha gututisha tagiconoka nyamone hau muhonu Inoro FM ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Inoro FM my mobi bring it on riure angikorwo mandikitwo ni thirikari Yes. tuiga gutinda ukihoya garata tondu arata no mako disappoint because you see my mobi no igukombere mbeca orio imagine nginyagia ngiri 20 kana wandikitwo ni ruhonge rothe rwa thirikari kana wi mwarimu kana wi ndagitari ni ugukomberwo ni my mobi na ndurabatara maratathi kana referrals kana payslip ati niguo negererio ngombo kirurabatara no thimo yaku peke yake Yes. uguinya star 531 hash wetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wiri kana ya givande giaku ya bururi na no yandikithe hinda-ini o riothe either ni utuku either ni weekend thigũkũ ni ukwamukira mbeca ciaku na musara ri waku wa mwisho wa mweri ucio rumirire ri hau niho ikarengwo na nikio turenda ukorwo wandikitwo niki thirikari thank you so much You're welcome. na thutha wa mathaa 24 ni rakorwo na runi rwaku my mobi ni quick cash bila drama uko sorted star 531 hash ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Inoro FM we go ne njira njega thurime na njihokeku na ni aukuine na matereba mena wigiriki rire guthie thabari ciaku kana indo enda tutwarwo itwarwo handu kana ni andu aku ni ciana wera itwarwo thukuru ni wega igakuo kana magikuo na na njira ya wigiriki nikio ndakunangereria ndeto ya wigo eri kana tuona thabari ciaku na wigo we wita customer we no ranagererio cashback ndo ka ni ndumuhuthu ku download wigo app thini wa Play Store ona kana kidu gitu App Store wekuona oshaba kana tumekigo wigo kule 20425 abia thabari ciaku we wigo let's go Inoro FM ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Inoro FM sha wakinya nenda kuona deo sawa ire na oruka ino menyereyo wega erage acio mekire ocio kioro itamoeire mainothe na iguru nioere itamoeire mainothe na iguru nioere naora bisa thakame ya mũrũ wa nyũkwa ĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake irima ĩruona thĩna mwana mahĩtũkĩria Gerumia doi to de mwere neke yokorogi Gerumia doi to de mwere neke yokorogi Gerero na ruora doi torage siekie Ona sena siati kwa ile fara ifireka Maikete fara moka matua maskuotai Na seido siaida mwatahera mutirethoni Na seido siaida mwatahera mutirethoni Na kinya Mimere de kuona deo sawa Ire na oruka ino menyereyo wega Menage Acio mekire ocio kiuhoro Itamoeire mainothe na iguru nioere Itamoeire mainothe na iguru nioere Forgiven Ninya matuine Tende Tugia motugaga naguo Mwaora kuo kiko yake tarĩra tuĩka Mwathĩnjĩra cibũ moya ndegwa mũtĩkĩrie Na ũrekĩrore maitũ tarĩ mũracĩrie Na ũrekĩrore maitũ tarĩ mũracĩrie Nĩ ũru Rĩrĩa rĩ muoyo ndonaga mũkĩrĩanĩra Na kũnyuanĩra tondũ mũciĩ ũmwe ti ũhoro Oya ne kama reko amonyitire akwai Gerumia dwai to de mwera keru okuyorogi Gerumia dwai to de mwera keru okuyorogi Akinya nimerede kuona deo sawa Nire na oruka ino menyereyo wega
acio mekire ucio ti uhoro ndamoheire maitho na iguru niohere ndamoheire maitho na iguru niohere dakira ona demohorithie najurie roho andadiarĩri mohorere mwana ũrĩa mũkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe andũ aitũ najurie maitũ na aria ndadiothe mamuohere najurie maitũ na aria ndadiothe mamuohere dadi mũnyinyi witũ Kamau na Ikuru na mama witũ Gathogo gĩkĩ ga Kĩambu ithe wa Mũkai na Kĩrago ithe wa Chege Temu na Mwanĩki Makuti-inĩ inyuĩ gũtũma Temu na Mwanĩki Makuti-inĩ inyuĩ gũtũma na mwakinya ere ndĩkuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai na menyereire wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro ndamoheire maitho na igũrũ nĩohere ndamoheire maitho na igũrũ nĩohere obio kwaro kiro safi wanakaheareruo na indo cia ithe kwero kwanyu nĩ ngoro citũ gwĩtĩkĩra twamenya ũrĩa itũ na tũrĩ anyuĩa tũmatihanaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũmatihanaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũhoyaga Jehova ekoguo karũurĩ bodainaĩ kinyĩria andũ othe agĩciĩki ndũmĩrĩri njega mwathira tũkonania andũ aitũ arĩkũĩ nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero na mwakinya ene ndĩkuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro ndamoheire maitho na igũrũ nĩohere ndamoheire maitho na igũrũ nĩohere mainate hetana maitũ wa njikũ tigatirika mũrũ kana mwarĩ wa maitũ na inyuĩ aciari kuona nĩ wega kwĩgayaga mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ mwakinya mĩmere ndĩkuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro ndamoheire maitho na igũrũ nĩohere ndamoheire maitho na igũrũ nĩohere obio wekana mwarithia ciana cia ndigũ angiri wa muje gĩcea connection kemanimea misisinyizo ewa matini merage wamesamehewa twende ewe kanai ona mburoka irete inoro noyo era sinamu inoro inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro mũciĩ wa tũginotana Reusas kamwana wache Wisdom Studios Morini mimi na wewe ni kama stima na maji mimi na wewe ni kama stima na maji
aise tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tubrus na Aurelia Shuma. La kwanza tabia zako na zangu haziendani, tabia zako na zangu haziendani. Na pili hasira zako leo sasa zinanitisha, hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapadas Lujbeka Inyoyo Inyoyo kwa sura unapendeza, naweza ringa na wewe, unapendeza naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa urembo hilo si swala, kama ni ndoa urembo hilo si swala. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Jackie wa Gorgeous College na unathomithia Ruto kabisa. Tena utaki tuliza mahusiano, tena utaki tuliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mureithi Mapengo, na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Johnny wage torai Nora maitera mwanaga salimia timu kama na wajene urembo unanidai ukikosa wa kukujali, unanidai ukikosa wa kukujali. Wenenda kabatike kwingine wala sio kwangu, ukabatike kwingine wala sio kwangu. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Morini wewe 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 Motiganiria mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Etagwa kamwana wa Jenny Roborotha kamwana makeria he kaya githabi no yagicoka weru kane ni go piki guys ku pick na yena go ndeigwe wega we mande murira kona thauti nini ngoragwo nayo unakuwa fiti kabisa bebe sana unaongea hivyo naturally na wewe mimi nakuwa fiti si ndi hivyo basi murira iguri akiuga ni ngoro njinete tiute muranga ni aisi tonginya tukoro tugichangamuka kure mwana wako ndugwecho changamukia Krisi ndio tuwapatie form. Imagine wira waku ni muhuthu muno makiria kire batine gwika no gukorwo soke ciuria ta rutha ici nginya star 236 no ngwire kiuria kiria ngwiro no njurio no wambiriria inoro a ni karwimbo mukori noe b ni mundu gwitwo SK Macharia ugacokia kiuria as simple as that karwimbo tiri kindu angiambiriria ambiriria kanitha are we together
Wano no ihoririe baby. Nigetho heo point igana. Tondu karwimbo onake no ambiririe agiciria no kwenda gwika atiri gutherema mari. Nikio turakimuha na point icio 50. 50. Urahinya *236 *2 socha niingie kwa drone nione kama kuna watu. Ndio tuanzie mambo ya kusema. Ndio si vizuri kushinda tumesema ati tutapeana ati na pengine hakuna watu kwa draw. Ndio Greek mino ginya tukorwo tugicineana before time. Password yako akayariki. Na wewe tutapeana. Ziko. Lazima tupe. Na sio ne utho muno makiria. Ora batana gucokia kiuria kiria turaciria ne urabatia gwika atia. Ugicokia. Na wora wacokia bagatoka kunengeraria ke. Kunengeraria vendi. Na vendi cio tondu ne ciao. Ne ciakwe. Na togo wika turakunengeraria ciringi ngiriko. Ikomie. Ni fire si fire. Fire si fire. Nama si nama. Takira turariro guo turazia the new jokes. Twakana. Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. 255 champion boy Bwana Samata. Yathambiririe ringi rwimbo ruu na kaundu itana firu. Kwani iko nini? Sija feel vizuri. Anza tena. Unajua tumebakisha kitu dakika 7. Alafu tuingie kwenye idhaa yetu ya pili. Bas. Sogelaya. Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. 255 champion boy lete Bwana Samata. Nota mapembe ongeze mkia. Na ugili whip tunakupigia. And let me make one thing clear. Bla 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 staki kusikia. So simba so chui so mamba. Kazi yangu inatosha kujigamba. Na sina maneno kwenye kanga. Kazi juu ya kazi yani bamba tu bamba. Sasa unaweza kuzaa kisasa. Sisi yana fegi uchome kibanda. Kalale wote ndoto zako za kitanda. Si bado tuko macho mida ya wanga. Funga mkanda, kaza na kamba. Ama ufuate nyayo uchane msamba. Pasua miamba, pasua anga. Tunasemaga chambua kama karanga. Maisha na muziki. Acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, ukiwa hap, ukiwa juu, ukiwa chini piga muziki. Safari na muziki. Acha maneno weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki. Kamata, shika, kamata. Rumba, chakata. Kaboka mchezi shadada. Nataka kukimbia na una breki. What do you expect? Bongo kwa tabu beki. Cheza lokasa ya mbongo uwezi kumeki. Sije ukaji confuse. Telling you. Kwa kuruka rege kwenye bluesi. Una mchuzi, no excuse. Maisha yetu kila siku kama vile movie. Vitu vingine vitakagi ujuaji. Utajikuta unataka. Wewe tuma na Derito Ihura. Embe chini ya mna. Ko mororo-ine. Anegena ngene mwe ndo itago Derito Ihura muno nie by the way. Ananibambanga tena sana. He's such a vibe. I know. Anakuwa colleague yake peke yake. Derito. Gwete ni colleague yake peke yake. Umaketie. Anakuwa colleague yake. Peke yake. Yes. Anagati maneno tumukuga atia. Aza. Wendo ikaraga uria kwenda. Etago Derito Ihura. Na ni akiraga thuti umuthe kumite nayo. Fio. Kwanaga mwene session. Afatithiti atia. Derito Ihura. Samson. Derito tago Samsoni. Eni. Samsoni ule wa Biblia. Samsoni aliyo. Yesu wa Biblia. Ule wa inatumia igi. Samsoni alike. Samsoni jabanene atu yale mundu mwihia. Ndo wako gya na itheru na iretu andu riri. Erirwo karega nyina gatietagia gukwa ni ucio. Ari na itheru na iretu andu riri. Samsoni ari na itheru na iretu andu riri. Ndagitago uguo. Derito ndagitago Samson. Derito Ihura tago niwe waugetago Samsoni. Ndunaona kimwiri we. Ni Samsoni ni gwetago. Kedro mesiringi. Kedro siringi. Kedore. Derito Ihura no ginya ndore wetago atia. Derito Ihura muthe we are clearing this career. Derito. Etago ri. Etago Timothy. Etago Timothy. Timotheo. Etago Timo. Oyo waugire andu manywe kanini. Neke gakanda. Ugo mutito Samson niki. Niko hitanagia Timothy. Kama kaniki orumago ni Derito Ihura.
Akiorumagio nĩ Nderitu. Mwanake etaga Timo. Timo. Oro. Ndiritu nĩ ahũraga mũbira. Nderitu yura? Ai namba cigana? Mũgwanja. Kana gũtenge mana kĩharo. Ta Ronaldo. Na akoragwo igana ũguo. Nginya mwanake. Nderitu ti hĩndĩ agĩa mwĩrĩ. Ukirora Nderitu ena kilo cigana ũguo? Ti nyingĩ. Na kilo 240. Ni akomĩgũithia. Nĩ maita merĩ maruthu. Kilo 240 to 80. Haya. Kari kĩ gĩtũmaga arĩa nĩkĩ kiuga arĩa kana wega ũguo. Kilo icio kĩrĩ nyingĩ mũno. Anti theft. Kanyamaria harĩa getagwo anti theft. Karĩa gatakoragwo ke kahĩu no nĩ kahĩu. Biũ. Nĩ gatigĩtie. Nĩkĩo rumagwo we. We nĩkĩo rumagwo nĩ. Agũrĩa kũngũrĩra hau. Anti theft. Anti theft. Ke jemo nĩ gauti. We nĩ acemagwo nĩ gauti. Timenya nĩ kĩahũthagĩra. Nderitu aracemagwo nĩ gauti. Acio ndangĩcemwo na around 240. Ndaracemwo nĩ gauti. Na niĩ nĩ ndarira anti theft ngĩcemwo. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũrĩa tũnyurugana? We horia nyamũ ĩno. Nĩ kũrĩa tũnyurugana atĩa? I think nĩ jeans. Tũreciria ũhoro wa show ya Nderitu mũno. Tũkũmĩingĩra. No tũthiĩ. Tũrenda gwĩka show na tũrenda gwĩka show na Nderitu aihũra. Ndangĩthiĩ rũtha. Nderitu ndangĩthiĩ rũtha. Twĩke show tũmũbutithie. Igate nĩ twa deploy wakera. Nĩ makano nyende gwĩka show na Nderitu. Ona korwo tukera muthenya ũmwe tũmũhostia. Ũtukũ thomo no. Tũmũhostia eta kĩrĩa eta mũgeni wa gĩtĩo. Nderitu tũmũrie Nderitu wambĩrĩrie gũtangatha rĩ. Nderitu ta tũhe rũgano rwaku rwa wendo. No atũme tũrĩre mũno. Tũrarĩ heart break. Musende we. Itiuraga na tumege no akere. Asa no kumuigu no hena. Unajua kuna vile unaangalia mtu unaona unaweza Mungu. Anakatu sympathy. Hata hakuna dem anafaa ku heart break Nderitu. Ndienda kulikana ndete cia kwa cia wendo. Tu ni kulikana. Tukithira mbere. Kulikana mwiritu wakwa twi college. Tuguruthu. Na ti wakarindi. Nikinyona wakarindi. Ndalikarĩtwo aruthu. Gehenuku. Hihi mũkũnjũrĩtie cia wendo. Mũndũ wa tũnyuru. We tia kũrekondi nyamũ ĩno we. Mũkũhũrithia kwa Nderitu. Tunakupenda sana baba yetu Nderitu. We love you. Lazima tukunje kera. Tukuje kera. Tukuje kera tukere na wewe hapo. Kera ntavarira yokaga Monday to Thursday. Kuma thaa cigana? Kuma thaa 4. Nginya thaa cigana? No Nderitu ambagia thaa cigana? Thaa 5. Nderitu rwacoka mbia cutha ithano na nuthu. Cuyo yaku ambagia thaa 4 Nderitu aihũra. Nĩ kũ heart break nĩ guest. Nĩkĩ? Fakara guest oke thaa 4 agoka thaa 5 tigĩtie quote. Na nyĩmbo agathaka cia Gĩkũyũ. Tondũ athakaga kĩ? Athaka yoriori. Athaka cio kaigua thakĩte cia Magic. Why gonna be so rude? Don't you know I'm human too? Athakagia cia Nigeria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende. Inoro Mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a ikundi cia mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩte aruna guothe bũrũri-inĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia kura mbeũ njĩthĩ acio kuma kĩama-inĩ gĩa The Economic Pillars Alliance. Moigĩte nĩ kĩeha kuona ona thengia ya kamĩtĩ ya IEBC kwambĩka mĩhang'o ya wandĩkithia waikia wa kura no namba nini tu ya aruna ao meyandĩkithĩtie. Ĩndĩ ona kũrera ũguo nĩ morĩtie kamĩtĩ ya IEBC ĩthugunda mũbango wa kũrehe mĩhang'o ĩyo ya wandĩkithia hakuhĩ na ciikaro iria
mbeũ njĩthĩ makoragwo na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu JM Karanja. Oho nĩ acakaĩte ikinya rĩa namba nini ya mbeũ njĩthĩ kana namba nene ya mbeũ njĩthĩ kũng'athia gũcuka kura ciao hĩndĩ ya gĩthurano nini kiumia-inĩ gĩthiru. Orĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũnyita itemi harĩ maũndũ ma kĩũteti nĩguo kũmahe mweke wa gũkorwo metha-inĩ ya gũtua matua ma bata bũrũri-inĩ. Mekũragia na andĩki a mohoro marĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Sisi kama TEPA, ile suluhisho ambayo tunaleta ni kwamba vijana wasikue kwa menu, wakuwe kwa meza ya kudiscuss about the changes we want in our nation. Kwa hivyo nataka kutoa ombi kwa vijana, tafadhalini tusikubali kutumika kuleta fujo. All the young people wakuja kwa wingi on date 5 pale Meru. We will be having our voter registration launch and we would wish to have as many young people as possible because TEPA ni chama ya vijana. Tũingire Murang'a kũrĩa mũingĩ wa matũũra ma Ngĩnda, Irembu, Icagaki na Mũgumo kũrĩa mwena wa Maragwa nĩ ũtanyĩtwo gũtambĩrio maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ mũbango ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mĩrĩ Waithĩra wa Maua oigĩte ũtanyĩtwo gũkinyanĩra mbere ya thigũkũ ya Christmas. Oigĩte maĩ macio mekuma tabarĩra-inĩ ya thirikari nene ya gĩtahĩrio-inĩ kĩa maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Iratĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratũmenyithia. Kuma mwaka wa 2023 rĩrĩa tabarĩra ya maĩ ya Irembu na matũũra marĩa marigicĩirie yarugũririo, aikari matũire metereire na gĩthethũko kĩnene kumana na nyota ya maĩ. O rĩu kũringana na injinia mũnene wa tabarĩra ĩyo ĩrĩa nĩ ya mũtambarũko wa kilomita 11 kuma itahĩrio-inĩ rĩa maĩ rĩa Iratĩ, nĩ atĩ ĩrĩkĩte nuthu kuma ĩcokererie na ona nuthu ĩyo ndigaru nĩ kũrĩka gũgĩkinyĩria thigũkũ ya Kirithimathi. Pipeline yenyewe ni 200 millimeters ama inchi 8 na purposely itasafu watu wa Irembu, Ngĩnda, Icagaki, Mũgumo itaishia Muslim Girls. Tumekuwa tukitumia watu wa huku hata plumbers, hata tukianza kazi yenye inatumia concrete tutatumia tu fundi wa hapa around. Mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua agĩtetera bata wake na ambunge arĩa angĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhocia thirikari-inĩ nĩguo kũmatha tabarĩra ta ici. Tondũ tũmaĩ tũrĩa tũnini tũraimaga na mwena wa rũgongo wa na gũkũ Gĩkomora tutirahotaga gũkinyia maĩ na gũkũ tondũ maĩ macio matirarĩ maingĩ na koguo matirahota ku build up pressure nigetha mahote gũkinyĩra na gũkũ. Section ĩno ihũthĩrĩte 55 million no muradi wĩ wothe wĩna 1.3 billion na wĩna 1.3 billion mbeca iria nyingĩ cia muradi ũcio irahe maĩ Kĩgumo na ikahe maĩ Maragwa no na maĩ irrigation nimo macio turarutaga nigetha tunengere itũra rĩa Gakoigo rĩa Nyakagumo rĩa Ititũ maĩ macio macoke maingĩre Maragwa renji mathiĩte ũguo nginya Kabiti. Nĩ tabarĩra ĩrĩa aikari marauga metereire na gĩthethũko kĩnene kumana na mathĩna marĩa na corona mo maĩ ma kũnyua. Tabarĩra ĩno nĩ yũke ĩtũteithie na gũtũingĩrĩria maĩ na gũmenya o mũndũ wothe nĩ arũgama na maĩ. Maĩ ma tũkũmahũthia na kũhũthĩra. Tũkũmahũthĩra na kũhũthĩra ma kũruga na ma kũhũra nguo. Rĩu kuma rĩu nĩ tũkũgĩa maĩ. Tũrahĩtũkagĩra mathĩna ma maĩ, gwakorwo gũtirĩ maĩ, no rĩu nĩ tũkuona maĩ. Tondũ kũndũ kũingĩ andũ arĩa megũkũ matirĩ na maĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Irembu, Ngĩnda, Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũtirĩhĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa atwarithia bodaboda mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ mathingĩtĩtwo kwĩyũmba thĩinĩ wa SACCO nĩguo gũkũrana arĩa mahithanagia nao gũtabania wĩkinaĩ. Nĩ rĩtana rĩa mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria na mũrũnawe wa kũrĩa Bahati Irene Njoki makiuga ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ wa nduthi nĩ ciĩyumĩragia hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ marĩa tũraingĩra. Rĩaya marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na atwarithia acio kũrĩa mũciĩ-inĩ ũcio wa Naikuru ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratumenyithia. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki atwarithia bodaboda rĩrĩa rĩtongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka, ambunge Irene Njoki wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati na David Gĩkaria wa gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ maugĩte rũhonge rũrũ nĩ harĩ bata gũthiĩ na mbere na kũhũrwo njeki na ruo rũtigĩrĩre nĩ rwaruta mĩkora ĩrĩa ĩhithanĩtie na ũtwarithia wa bodaboda kũgutha thimũ na ibeti gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru.
Naikuru. Kwa sababu hakuna kitu muhimu kama kukuwa empowered, si ndio? Kuliko kwenda kutafuta za bure ujifanyie na mkono. You have brought a lot of security issues, mukaiteremusha. There was a lot of insecurity mwenyere kwa kupunguza ile uhalifu. Na wale wachache wamebaki ndani yenu, tafadhali msiwaweke, fish them out. Mwena-ini wa watu arithia ya boda boda maugite ni hari bata thirikari ya kaunti ya Naikuru gwetha kimanjika kia mbeca cia guthingiicira mbeu njithi aria mari ruhonge-ini ruru niguo gutigirira thengia na nduthi njeru sako ciao ni irehota kimbeca. Unapopeana hizi pikipiki pia tukumbuke na ofisi. Jambo la pili, hizi vikundi gavana unapea hizi pikipiki, kuna bodaboda fund ya 30 million. Naomba hizi vikundi waongezee at least hao watu wako between 20 to 30 per stage. Ukiwapea bodaboda 4 ama 5 itaweza kuwa na impact kubwa kwa hizo groups. Makiria ma nduthi igana rimwe nicio gavana Kihika heanite kuri ikundi ngurani cia boda boda goko kaunti-ini ya Naikuru. Ndeto iria anyitite mirongo-ini ruru makongoire na njira nene. Nina furaha sana nikishuhudia kwamba pikipiki zitaenda kwa members wetu vikundi tofauti tofauti. Tunashukuru, tunajua tuko wengi sana, vikundi ni mingi. Ndio tunasema kama watu wa sekta ya bodaboda ni so tutaenda na wewe hapa kwa hapa. Watu wangu hapo wamekubali ya kwamba ile kazi tunafanya environment yetu ya bodaboda iko sawa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Da kenda ira tukienda ke kamugwanja na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithira na wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thogora muturire ni uracokire thi mweri wa 11 mwaka uyu nginya gicunje kia 4.5 hari igana ukirigithania gicunje kia 4.6 hari igana mweri wa 10 mwaka oro uyu. Kuringana ruhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS rugite thogora muturire ucokete thi kuma na thogora wa mai, indo cia nyumba, thitima, gas na maguta gucoka thi. Indo iria thogora wacio uracokire thi ni mutu wa ngima na thitima, guku namo mathogora ma itũngũrũ, thamuni na maguta ma ngari matina cenjia thogora. No na thogora wa muturire ugicokaga thi kwambatĩra kwa thogora wa irio na ukinyanĩria kuhota guthie na mbere kuhutia muingi wa bũrũri. Ngorono ya wonjoria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi nĩ athingatĩte atongoria kambuni cia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na akĩma bũrũri gũcenjanagia meciria na gũthondeka thirito cia kũmakũria. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩgomano na monanio ma wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, Mwangi augĩte nĩ ikinya rĩ kũmanyitithania na wonjoria thĩinĩ wa thĩ na meciria mao matuĩke mbeca. Together we can make things work. Please spend more and more on those one-to-one meetings, signing agreements. And the agreements can be simply signed with a handshake. This program is also focused on showcasing Kenya's economic potential in various sectors, bolstering international visibility and attracting capital and exploring cross-border investment opportunities. Nake munini wa mwikari giti wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Commonwealth niwe Lord Swire augĩte ũnyitanĩri na gũcenjania meciria nĩ gũkũhingũra mĩeke kĩondo rita kũrĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. So a conference like this is both timely and opportunistic. The opportunities are there, all of you involved in commerce. Globally, a third of young people aged between 15 and 29 live in Commonwealth countries. If you add into that what we call the Commonwealth advantage, whereby it is cheaper for one company in a Commonwealth jurisdiction to do business with another company in a Commonwealth jurisdiction, that is an audited figure of 19%. Na thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩrutĩire gwĩkĩra hinya kambuni cia insurance gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhe mũingĩ mwĩhoko na gũkũria rũhonge rũu. Minister wa kĩgĩna John Mbadi augĩte mogarũrũku marĩa makinyanĩirio nĩ rũhonge rwa kũramata insurance cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruo Insurance Regulatory Authority ta kũmũrĩka kambuni cia insurance, ũtheri wa mĩtambo ya kĩrĩu na mateta ma mũingĩ ũgĩtia mbeca nĩ magũkũria rũhonge rũu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya insurance ya Sanlam Alliance Kenya niwe Patrick Tumbo augĩte nĩ mekũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũhotithia memba wa gũkinyĩra motungata marĩa marabatara. Ngorono ya wonjoria. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria.
wareherwo nĩ Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ nani the Super Lady Mugure wa Karuiro. Kirabu kia Buzeki FC nio marahotanire ngucanio-inĩ ya kiurata ya muthenya wa ira ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kanyerere taũni-inĩ ya Elbagon ĩrĩ gatagatĩ kao na St Clairs makimaguthana bao ĩmwe gwa gĩbũgũ. Buzeki nio mahotanĩte ngucanio cia FKF gĩkĩro gĩa sub county gũkũ Moro, rĩu makiharĩrĩria nĩ ũndũ wa ngaragano cia county ya cia FKF county ya Naikuru. Joel Kimani ararĩ mũbĩra-inĩ ũcio na aratuharĩrĩria riboti ĩno. Arĩta njĩra ya kũhe mayũ timu ici iria iratongoririe ligi-inĩ ya FKF mwena wa Moro. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa FKF Moro James Mushiri augĩte maharĩrĩirie ngucanio ĩno ya kĩũrata nĩguo kũnora athaki arĩa marĩ meharĩrĩria-inĩ ma gũthiĩ gĩkĩro-inĩ gĩa county. Ĩkũmateithia mũno tondũ matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩikara matagwĩka mazoezi tondũ county league tutanyĩte kũmĩanjia December-inĩ ĩno yũkĩte na nĩ rĩu magĩthaka mĩthako ĩno o hamwe marakorwo makĩnora. Twĩ ta FKF nĩ tuonete nĩ irateithĩrĩria na nĩ iramateithĩrĩria wega na njĩra njega ona ĩgatũma maume mawaganu-inĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo mangĩkorwo magĩka hĩndĩ ĩno marathaka mũbira. Maugĩte marĩ na mwĩhoko na timu ya Buzeki ĩrĩa iratongoririe ligi-inĩ ĩno, makiuga nĩ marerĩgĩrĩra nĩ gũkorwo ĩkĩandĩkithia maumĩrĩra mega gĩkĩro-inĩ gĩa county. Timu ĩno ya Buzeki nĩ irakorirwo ĩgĩthaka wega mũno na nĩ irakorirwo ĩgĩthaka ngucanio 22 na harĩ ngucanio 22 maracindire ngucanio 17, marahotwo 2 na marauma draw 3. Ũguo nĩ timu ĩna ũhoti wa gũthaka level ya county. Athaki a timu cierĩ nĩ maratugirwo na iheo hamwe na gĩkombe, makiuga nĩ meharĩrĩirie o wega gũkarũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Moro harĩ ngucanio cia gĩkĩro gĩa county. Na nĩ twarĩkia kũmatuga na kĩheo kĩa mbeca baribari na nĩ twamahe ciringi 50,000 nĩguo makorwo makĩhota kũrĩha marĩhi ma mĩthako ĩrĩa merekeire gũthaka. Vile vile tunatumai venye tumetoka hapa sub county tukiwa washindi, pia pale tunaenda kuchangamsha pale. Kukiwa na nafasi hatutaiacha, tutasababisha pale to make sure tumeiweka hata kama ni number 1 bado. Sisi tuna progress, tunataka kusonga mbele. Handũ-inĩ hatubo wa mathako ma Inoro FM kuma Moro county-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru tuigire kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa thutha wa kũgiginyana na kũhotana mbĩtĩka cia ligi ya FKF rũhonge-inĩ rwa Nyandarua, timu ya mũbira wa magũrũ Shamata All Stars rĩu ĩrĩ na mwĩhoko wa gũthaka mbĩtĩka cia ligi ya regional mwena wa gĩtarũ kĩa Rift Valley thutha wa kũhũrwo njeki nĩ wabici ya GAV kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ona thengia wa moritũ wa mawagi wa mbeca na kĩharo kĩega, timu ĩno nĩ yagiginyanire na kũiyũkia ũhotani wa ligi ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratutarĩria kuma taũni-inĩ ya Nyahururu. Iragwo mwana ũrĩkio ndagaga mũthambia, na ũyũ nĩ wĩra ũrĩa timu ya mũbira wa magũrũ ya Shamata All Stars kuma kaunti ya Nyandarua ĩrerĩhĩra thutha wa gũtugwo nĩ wabici ya GAF Nyandarua. Tũratanya maũndũ maingĩ kuma kwĩ mami mwega, na twamba mbere tũcokie ngatho nĩ ikinya rĩrĩ rĩrĩa twarĩ kwĩhĩti tũrarĩ na kaharambi hau thutha, na nĩ twatumire andũ acio akĩmamwĩre no tũbatare gũikara nake gĩikaro. Ndĩna gĩkeno mũno
ngihost Shamata All Stars team ya mufira ire thakite mufira nginya igathie region level, na ni team njega, team ina discipline njega fiu, na nie ni ndamera wega umuthi ni gutwika patron wao ni tondu ni team ina respect na discipline iguru muno, na ni maroneka ni meguthie handu haraihu muno. Urugamiriri wa timu ino utariria morito kihiri maria makoretwo namo makigeria kunora wathi wa mufira-ini wa maguru na gucoka kuyukia hotani na kwambatirio ngathi nginyagia ligi ya regional. Mubunge wa Nyandarua Faith Gitau eranire kumanyitira na gutigirira njata yao ni athii na mbere na gucangarara. Tariu riria turathi games away kuma mucie wakora tutirakinyanira wega tondu fair ndironeka ingi athaki aria twi nao amwe ni acukuru amwe ni aibarua riu tutikinyite hau hakuga atiriri we are na standard point ati ni tukuhota gukorwo twi effective. Ihoya riakwa ni atongoria guku Nyandarua matuike kurora timu ino tondu kwina iheo nyingi muno Shamata no mundu maraga wa kuma support. Go make sure ati ona matina thakira tu o Nyandarua kana region ino kana national ona jano maume mathi magathake nigetha mamenye timu iria ingi tondu ni tui mufira no mahe income in one way or another. Ni tuonaga mabururi maria mangi magithaka mifira tukahingurira ma TV gutiri undu ungi tureka no kurora team cia nja igithaka, ona ithu no twikene na twitie tukiona team citu cithiete worldwide guthakira international. Ngiriboti ya tufa wa mathako kuma Shamata Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Bamba mwana mitezo ugo nigo iharo-ini gutari jetathe Super League mugure wa Karuiru. Ni tufa wa mathako na Noro FM. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Zimenishika nishika na bado na maspikers na shika na bado zimenishika Satatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany hiyo iko, na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na Satatu tu shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop hiyo iko, na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our
Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Kuna vile ningependa kukuona, nikwambie vile nimeshinda, nikueleze yalo moyoni. Kuna vile natamani kuwa nawe, uwe karibu nami, niwe karibu nawe. But you are far away, so far away, so far from me. Roho yaumia, I am missing my baby. Roho yaumia, I am missing my baby. Kuna vile ningependa tuongee every morning and every night, nikueleze ninavyohisi. Oh yeah. Kuna vile natamani unishike, uniambie matamu ya roho, ili mimi nitabasamu. That you are far away, so far away, so far from me. Roho yaumia, I am missing my baby. Roho yaumia, I am missing my baby. I need you right here, oh my baby. Nakuhitaji, oh my baby. I need you right here, oh my baby. Nakuhitaji, but you are far away, so far away, so far from me. Roho yaumia, I am missing my baby. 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 Tangu Amani, ino ni ya before kitambo tena sana. Zile siku watu walikuwa na date. Ati una roho yangu inaumia na missing mbaya. Saa hizi hakuna kitu kama hicho. Liboro rokiuma baliko. Amani, unaumia. Ulikuwa wapi? I can't remember. How many years ago? 16 years ago. 16 years ago, where was I? 45 minus 16 years. 45 minus 16 years. 45 minus 16 years. 45 Joy? Yes. When you born, which year? Atari mudu wanyita kamudu.
Wote baile tu. Wote baile, awe bado kidogo. Mimi niko 40. Akira ri. Aha. Ire juire muna kiria kyanyu. Kwenu mnakuanga ni jeans zetu. Yes, hiyo si eti ni mambo ya uzee. Sababu kipara nilipata nikiwa alike class 7. Wathomana na imona ile kiwe na kihara. But I'm 48 though. It's okay. Basi umenipita miaka 3 ni sawa. It does not count, sindio? Yeah, it doesn't. It doesn't. I'm 48. To age group wemwe hawo bracket yemwe. Nikitohotanaga nawe. Kitohotanaga. Nikide in love nawe nuno. Jaijua. Serious jaijua. Aburusha mistari. Joy. Mistari. Mistari mikali. Joy, you know I'm in love with you. I like the way you smell. Yeah. You have a golden heart. I'd love to spend the rest of my time with you. Yes. The problem is that I don't have money. Yeah. Togo tu. Dunwarigia. Nini? Okay, no ginye climax riu. Wana kwa natu kugia tu anatuthaka. Gwĩciria rĩu ũrenda kũnyita rĩ ũkatigĩra na mũndũ ũrabatara Gĩkũyũ ni sawa. I understand. Tuendelee baba, tuendelee. Yeah, tunatuthaka. You know, me and you can make a good couple, right? We can do business together. No tuambirie kabiashara. Tuone at least tikaria thina ithueri no na tu harita ithueri. At least na ngurute githirai uko dubs. Yeah. Kiuge kaundu ari ni kuri ndirarigwo ni warikia ni kiuge kaundu kani naweza nipea chance. Can you? No, I can't. Why not? Orira ugire tuthukume tutikarie thina ni wira waka ni uthukumire ro hitirie ne tunana kira turaunana munane nau bills tusigire ko imugati ugu niki bills tuigire metha ine joy sigwatia okoni ndirari hanyumba nayo kagura irio atondu to nginya twendane ri keikare ujisikia yani huna kitu ataka dogo hivi apart from work hauna kitu kingine. You are my colleague. Itogeheria wira utiri undu ungi na tutigacemania. Tungewaipatana. Unajua ni vizuri nikwambie. Mimi na wewe tunyitana nitio ni Inoro. At least ndio damu ko. Ni sasa ni Inoro na microphone isi. Boy child nenda ko help support. Yaki. At least kwa hopes kidogo nisikie nzuri. Sia wakati. Okay, no ngekuhe hopes, no ngekuhe hopes. Yeah. At least kwa Jomo, I love you. Thank you, Joy. Yeah. Now we are talking now. Yeah. You handsome, by the way. Oh, thank you. You're handsome. Continue. Your smile is so cute. Thank you, Joy. No, I like how the way you dress, you know. Thank you, Joy. Yeah. Chance granted? Nah, not really. We have to work harder. Maybe. I think so. Okay. You're going to do something. I don't know what you're going to do, but I think money can work. No, money and in the same station. Hapo no me musara wako, you know my salary, I know your salary. Tukinye irio 50. No tulithuere tena hedi 45. Ndiru gwikate horo igijuri yaku. Nito ginyanya jo. Ikiara yaku. No jikari oguo jo. Ira utakuthi kuonia si alima mistake. Nino jikari oguo at least. Ndingihadwo. Hapana. Ndingihadwo. Ndingihadika at least no don't tunyamutũra handwo. We carry acceptance. Because we have a lot of other responsibilities. Ndigire wikara dinayo wendo-ini. Mimi natakanga wale wenye wananywanga unaona wana mabeards hivi. Kama Kikonyore. Not my type. Konyore is not, you know, Konyore is a drunkard. Jathan kidogo ni orite yodo wa ukorwe na guo na muthu. Nganga. Nganga ni ahujie. Manyitane na muturi. Icohi. Ndikwenda sohi. By the way, no sohi. Sohi uga de crash wake. Sija ikupea hizo. Seriously? No riwanjira gaterira ndaria ri. Akacenjia meciria. Uthiete ugikira ri. No ugikira. Ugikira mundu no akwende. Ukirite piu. Twarie tu na SMS. Twarie tu na SMS. Tondu waria.
Niki. Ngoro kuruma. Ugaisia ni muthuri. Ugaisia ni muthuri ile menyu. Lakini si sauti ni Mungu anapeananga. Sasa mimi nitafanya nini? Unajua yako haikukuaga hivyo. Sio mimi. No, I was like that nini kutoka kitambo. That is my voice. Atikimade. No. Ati ndwigiko. Ndwigiko ni rudi kwendo to ndiraruma. Okay fine, kuruma kuroka ndirahana mundu kwendwo. Ithukaria ma story. Tondu rukuria ma story thina wiha. Urana uguraria ruka hana ta wakoma mundu. Asa, no, I know I have a commanding voice. Change your tone. I can't. By the way, imagine nitaongea Jomo kwa nini ni shout? Yes, that's hiyo ndio tone tunataka. Unataka hiyo tone na umetoka kunikatia saa hii. Ukaragia sigo minimum. Okay fine, basi tuongee. Acha tufanye hivi. Kana si ulita. Acha tuchat. Si ulita na uma. Wewe nyamaza hata wewe. Okay, deki kia mwisho. Hiyo point ni kura. Na tuna chat. Sawa. Kwani ni kesho. Si ni reply. Una chat wapi? Si nimekuandikia message. WhatsApp ama huko kingine. Wewe tafuta. Dire radio ni kirete. Muthikirio na itho no ko chat turachatio nayo chat. Kirikodo watu. Radio ni akira. Kirikodo watu makido. As a reply. Makaduna njira wega. Asa amejia mimi naongea ukweli. Ndiko ni nawe no rurumaga. Idwele. Ukugana roho mbaya sana. Unajua ni vibaya sana kuambia mtu hivyo. Mimi niambia niko na kipaa. Ina dakika 32 kone kwa Inoro FM ne thaa kenda. Good afternoon, njitagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida njitagwo Joy. No sawa atire thina ritwa ni mwambukio mwana kure kana ni ndu. Ritwa ni mbukio kana ni buku? Ni mbukio. Rute ni mbukio. Suli reply basi. Country. You are my happiness. Ame turabiria mitugwere andu mai nayo me high school. Wamenana. Asa, high school na ka girlfriend gakure. Mwachatagi mugachati. Alafu ri mukadekiria no rio kuhoithia no rio kuga amen. Wana to maundu tu. Hapana, ndi twathiaga kwa mundu manually. Asa, ni twana pesca tu. Ithe tugikagwa high school tutakire thimu. Ni thimu ndame no gimaini. Ilikuwa nayo mimi nyingine hapo ilikuwa na color ya white na tu button to blue. Sitataki kutaja jina. Katululu. Ama ya touch. Alidia itacha isimekuja juzi ama. Twatikire dakika 27, actually 17 minutes. Na nitoko neana cia changamkia Krisi. Kabisa. Na rakange kwire omuthi na tutiranirira muno. Ithuwe turendo cokie ciuria. Yes. Aterere gatagate wa mundu witagwo Fidelis wa Ng'ang'ari. Na gatagate ka mundu witagwo Ruth wa Karindiri. No wekaga show ya thiririka. That is it. Not kuga na wa yule Fidelis dona nyita na nikio rahe point 50 tondu tikuga Fidelis dagika show. No amike. No tondu ni turenda ukoro tuke insist ati ni owe session ya Inoro ri ukahe point gane gucokia Ruth wa Karindi. Hau neho ciringi 10,000 cirokira. Tukana na umagara itu. Na ndo acokia kiuria geke. Kemwa ati ucokia ukire. Asa. Ora acokia ciuria nyingi. Yogure giheme kya ku yawe katia. Bia kwihotanira. Kuhotanira besha. Niguo. Ciringi 10,000 na umaga. Tutana umagara. Star 236 star 2 hash. Twatige dakika 17 so kesi uri no koroninya. You never know. Tuko Nairobi ri. Ame tukorogo tuikaine wina connection nyingi muno. Connection nene muno makiria. Kwena mundu wakwa nyugicagi. Oyo ikaraga Nairobi ru na live alone ithu ati twi mitambo-ini. Yes. Oyo wina connection ni wiruraga kumwethera. That is true. For example, I was listening to Kwanduka show on Saturday. Agigwa Ng'ang'a wa Njorogera ina muheshimiwa wake haha. Na ne kuroya na go thigari. Na hena cousin yake odaga thigari. Na neigwa Ng'ang'a akiaria naye muheshimiwa wake. Yes. Gitumi ya gukorwo ate mundu ucio wegecagia cia Ng'ang'a ndangĩmũteithia nĩ kĩrĩkũ. No nginya etikito ni ona makari na muheshimiwa. Kogwe kuga no we na mwĩtĩo. Nĩ Ng'ang'a. No tateithagia andu. Nĩ Ng'ang'a. Andũ na maigaga Nairobi me mathĩna maingĩ mũno. That is true. Ati kwa nini unitafutiangi kazi na uko na connection? Nitafutie kazi yake si uko Nairobi. Ukata unakataga. Acha nikwambie. Ona hau ithuĩ tukoragwo mawĩra amwe aingĩ ona wewe Nairobi na ikorwo wina kaundu ta kau kana gukora. You are sure na we 100% sure tikwaga twaga mundu gwethera mundu mawĩra. That is true. Ona gio akimenyanete na ndamari tikuga ate na gitagwo kira no akunyandikithiria mundu. Chances are ona tokorwo nyimutitanĩtwo ona tokorwo we nawe mwenyewe ri we wita Joy ri no kono ro struggle ndakwira ande na mathina mago kwa nyumba. That is true. Uikara Nairobi tikuga ate wina connection
Guikara Nairobi tondu wina wira ati kuga ati nginya gicagiri wiki ati no nginya guku no gwetha twethaga na muturire ni muritu na ni kuritu pio na nginya nyumba nirahingirwo ndorona ndio marahingirwo Nairobi nyumba na wewe gicagi ndungimenya kana hihi mundu wanyu ni ahingirwo Nairobi tondu ndarenda gukwira ndarenda guku burden no wega ni mwe tuka understand naga tondu Nairobi kindu giothe ni mondo kindu giothe ni muhuko kila kitu kutoka chakula guthie mutu thukuma amahuragira mundu na mathara oi kazi ni weteire riu ni wageire indo no gatukora riu gutirikira taru no gwa ngangara hurirwo biza na mwecimu wake ejo he kazi ni ya nganga wa njuruge hena gabara karethegea kwa rafu mamu wa nganga etagwo atia mamu wa nganga for example tuge Wanjiko ciana cia Wanjiko ri tiga etia muno ciana cia nganga ri riu ni ciana cia brother yake ya baba wa uruire raisi riu kazi ni ciake nganga etu wa muno cirege inoro ni rio muico na agabutwo ni agatukora guku tuli mage waru kwadera mundu maundu imagine tunaumia sisi wote kugumu ona rasira mwezi mmoja kindu amutigira na no kurwo biza ona akimutigira ati akiri wira to uri ungi na kwenda kwitani na nganga tondu nganga akiri inoro na akamwetha 2070 thaici thaici no kurwo biza akauga kwina mundu itura riri arutaga wira inoro no kakara kuchore tokora ahurire na nganga kakara sadi ani koraga riri andu angi megicagi maybe they are doing better than us. Actually that is right. Akora mundu nereka maundu make wega. Ni alimaga tuthukuma ya reithagia. No titurekereithie rie kuma. Ni kurithiria bedsitter. Aza. Tukirithiria bedsitter. Ona chiwa wanira ni metiga bedsitter ukakora ethamire. Kana ihurukire ni kwaga nginya riera. Kana ona chiwa woko igwa ninge ni aciara nguita harire na chiwawa. To ni thire kurura nayo era ku. Ora meiga ku. Ena murata wako kona chiwawa i. Tona tuliragire ti chiwawa. Karari mururo. Karariite mururo. Sema yana Bosco. Sienda kuga ni chiwawa yakwa. Akuri gachiwawa gaka yakuno hithi kona chiwawa yakwa ni ya white no rutwana tutu yagia ri nena ka Bosco titoni wakuno hithi to utirigiritheria chiwawa githura hicho au haju didn't understand by the way ndenda gutunyoka tuke tukure kaikuranire riu tuguikarate nyumba na kiria na ni direct expectaga na we niwe munya ndedi wachiwa wewe atiriri etu wanya ndedi chiwa wewe wokire thuguri wokire thuguri tondu ne chiwawa irathie korwa na kugona riri ngi niambia guita guthura mata mwena na kuria ne chiwawa wewe tondu wanyendageria ki ucio ni mubi asa ni chiwawa ya uciarithania thio karore wega ni chiwawa kiria reka na mitugo miuru atikukurire moye mwana mwene munyenderia niwe muru makiria nifundithie ngui cia kwa mitugo miuru tate chiwawa tena na drama irio njega coke kanjia ra Bosco hau njega iriku chiwawa ndiri ya githeri jo tai ndime ya githeri no mi uibaia vitu tam kama vile we ndime ya ginya fruits chiwawa yako iria meloni urarire maga ena Bosco hau no chiwawa heure kakuka kawega ora igwe tutu ngiturume ni muciarithanio mokege wakira jerira mamutau hii anyoka mundu atunyuru ti mundu mwega You know, Sammy, I've been thinking of you, dear. Surely. Thank you. I've been trying to find a lovely black guy like you. Yes, very good. Tell me, Sammy, can you marry me and take me to your country, Kenya? Ate kamuthoko gaka karauga ndikahikie. Ngukera atia reke ndikahenie. But in my country,
Kenya, you must dig. Dig? Kurema, I mean it, potatoes, maize, midges, squashes, tumas, and every kind of bogas and madaros. But I love you. You love me, but you must kuremas. You know I want to inform you that You want to go dimas me uniform. Hi. I'm praising the Lord for making me meet you. Oyo yakwenda gutwarirwo gikundo kimuhu wadahuhu gituaja kana nyegese ni kwaja nyegese megesane. I can take you to another who wants to buy a white woman. His name is Nyegese. Negese? Yes. A dynamic comedian. And soon you will be calling him Kamau. Take me to Kenya, Murasami. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Take me to Kenya, Murasami. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Tuatige dakika mugwanja nigetha tukorwo tugikunengeria mbeca cia changamukia Krisi. Pia wewe changamuka tugire ni star 236 star 2 hash muturire waku ukorwo ukiagirira na uthakare wega muno makiria. We have only like 7 minutes when wako menyora wekana dakika icio mugwanja because tunataka tukupatie na ukae nazo. Kae nazo ni zako. Ithetiguo. Ona hu. Getha muturire waku ukorwo gikatia. Ukorwo githakara kidogo. Ona we mwenyewe ukorwo gikatia. Githakara kidogo wikeneire. Mbeca cia kuma wa changamukia Krisi. Aya, riu twari uhoro wigio jipange na view sasa. Aya, Odo ni maigi muno matari maringithi. Pole. View sasa riu ri. Nire marakorera ibindi cia uko bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters, telenovela na ruthiumi rwaku. Riu no wetane kimanjika ya ciringi 50 muthenya we together. Yes, yeah. Na toguo wika no uhote gukorwo riri ukihotanira na 500 kenero na kiheo kia kimanjika ya ciringi milioni 2 urabatara gu subscribe gwa view sasa na riu ura subscribe wete tumenyithie kahora. Haya nigetha wihotanire mbeca ni undu muhuthu tamu urathie hari happy bill number wakira 724177 na namba yaku ya thimu ri iyo niyo account ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 na hata gwituika muhotani wa mbeca afarifari. Subscribe maita maingĩ o toria wahota nigetha wingihie kana wongerere miake yaku ya kwihotanira mbeca. Haya githie kikira telefone BCLB kwitukira license number ya 00276. Noro FM Ona muroka irete inoro noyo era sinamu Noro FM Bas twari uhoro wigie Pepsi kuja nayo ni tondu Pepsi ri andu ni marehotanira kindu gigwitwo airtime yona bundles na mbeca varivari andu ni marehotanira na riu wira waku no kunywa soda o yothe ya Pepsi kana ni Mountain Dew kana ni ya Mirinda kana ni Sting kana ni 7 Up uravatara o kunywa na toguo wika wona wanywa ri soda yo ina gikuniko kia kindu gitagwo golden kana kia gorodi kana bota ya gorodi rungu rwa bota yo ri ruri na kindu gitagwo kodi kana ya namba 6 namba ici 6 nicio cikuite munyaka wa bundles wa mbeca kana wa airtime. Are we together? Yes we are. Up to that point. Yes we are. Haya riu we wira waku ri wona wagunywa wagura soda yo ri oe namba iria 6 cie rungu rwa bota namba icio 6 nikio uracituma kwa star 459 star 3 hash star 459
*3#. Wona watu mali ni ukwirokire we hotanira. Na mundu wothe ni muhotani as long as wina line yake ya Safaricom, na as long as nyuranywa soda yothe yake ya Pepsi no nyuma ita maigi tingetho kora mweke mwingi wa gwikatia wa kwihotanira besha, wa kwihotanira airtime, wa kwihotanira kindu gitwo data bundles, ciothe ni ciaku ona kana besa. Yes. Haya ni tukine BCLB license number ni 258. Terms and conditions apply. We go. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamu inoro FM. We go. No sawa kurali weekend ni tu understand. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamu inoro FM. We go ne jira jihoke ku ya ukui ina materefa mena wigiririki. Andå arĩa wendete kana ciana ciaku kana indo ciaku nĩ ibatie gwĩkuo na njĩra ina wĩigĩrĩrĩki na nĩ njĩra ya Wigo. Ririkana ona wathiĩ thabarĩ ciaku na Wigo wĩta customer na ũranengererio cashback kwĩgwatĩra Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ na mwĩra gũthũka harĩa Play Store kana thĩinĩ wa App Store. Download Wigo ikĩambia gwĩkuo thabarĩ ciaku kambia gũthiĩ na njĩra ĩgwete kana hihi no gĩtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 ũgĩkuo no camba Wigo. Let's go. We go. Let's go. Jera jega muno makirie. I tell you. Inoro FM. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamu inoro FM. Yoi, weekend irali jega muno bari anyway. Kwanza tuache kuuza hiyo tuuza kesho. Kesho pia ni nini? Pia kesho ni siku. Na no itotikalia dakika nini muno makire ngetha tukoro tukinengira na besa cia changamkia Chris yake chone dakika inya. Hayaye. Oli utuoka. Aya nayo githii na mbere gukiguthuka kana ucokia ciuria ciaku. Fatani korwo ni uwi. Tafarira citu ciothe cia inoro maundu megi hino. Conversation yes. Conversation ya inoro sindio. Ciukia ciuria nyingi toro ngihota tugatukurangaria besha. Ciringi 10,000 ni cia kuma kwa changamkia Chris tuguthondekere muthenya waku au sio? *236 *2#. Are we together? Yes we are. *236 *2#. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Mavitha rũhonge rwa traffic kwambĩka virigiceni nene barabara-inĩ mwerekera-inĩ wa mambura mathi gũkũ. Kamato. Mbeũ njĩthĩ gũthingata aruna ao metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta iki yake akura. Na mwaki mũnene kũhobanĩria onjoria mbaũ mwena wa Changamwe Mombasa ciakĩhanda wega thaa 10 mudo gwetwo na wanjoroge nĩ gũkana macio na mangĩ maingĩ marathi na mbere gũthakĩra macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa. Wananiambia mimi ni malaika, ninawapendeza wote, wananiwaza siwezi wakata njaro zao manufaa. He's trying to blind you girl, he don't really love you. Usidanganyike, umwambie ajikate. Times I told you I'm the type of guy you'll never find messing around with your mind, alright. But ever since I've been away, you acting like I wanna play. Do you know how you make me feel?
kwa wingi na gaja tu. Atiwe kukua na mita kuwa blanda juu. Mekuwa bad boy ever since standard 2. Kuchapa watoi mateke hadi na ganda mguu. Lakini ajui ya impaidi. Akikuambia mini rough neck bad boy ndo unanipenda zaidi. Kila roho yako imechagua ishachagua. Na hiyo ni kitu nikoshua hata yeye mwenye anajua ni Shinski. Baby una smell fresh kama lavender na cherry. Sinikuite Mariah jo vile umecarry. Ring kwenye belly na smile ya Halle Berry. Matake ya ni like since anicheki kwa telly. Jumi wanga juu ya maji jo kama ferry. Ni wanga magush na sedusa ta medusa. Na kusa kibusa anapata magoosebumps. 9 inches kwa boxers abas baby. Getting critical, intale kichuo and the physical. Nipe nafasi, nipe hii interval. Nikuoneshe loving is unbeatable. Na wambie wasintafie. Tuende nyumbani baby tusinzie. Nikupe detu ima kwa kalenda. Nikupe agenda kupenda bogi benda. Nimetia bidii bana sinikubali. Ukinikataa na change best yako kwani mtu wa nguvu kama mimi siwezi kabila manzi. Siwezi kwa kila siku najisikizia ndani kwa ndani. Nipe roho yako, nipe kila kitu yako. Shika maua, ringia beste zako. Shika halua, kulisha beste zako. No manaye. Wow. Tuwethe mwotani. Tidutagaja. Tulikuwa tu na hiyo kiriko. Etuma guthondeka haha ri no nginya tugiathondeka tu maundu tutu. Kabisa. Ngetha maundu makoro makiagire. Makiagira. Tondu mundu gwitwo gitawa uyu wa mundu. Father Bogwa. Father Bogwa ri. Kidogo. Kila taswishi. Kidogo ni aranaga gutwamukirithia sakramenti wega. Andu ndamurite ni akuinuka uyu. Gutwekiria. Sakramenti. Father Bogwa. Aya. Bas. Wacha tutafute mshindi. Tuchangamukie Chrissy. Very fast. All right. Wana noma naye. Wana noma. Sina noma, wana noma, sina noma. Make draw. Click 10,000. After you click, watch it. Pata mshindi, wacha i-draw. Haya basi. Pero yako wasta 10,000. Wapi tofauti yake nao. Sina noma naye. Ngiri nere. Honorable Kifadhi Fao. Honorable Kifadhi. Amekusamilia tena sana. Kifadhi. The person you have called is not. Okay, holia kiudhaki usoki. Hii najua ni baya. Pesa ni yako. Forwarded actually. Ani pesa ona ame ukidro gole. Pesa cross dite kidini wa muhotani. Julius Mwangi Muthoni. Namba yako ikaliga na 21. Pesa ni yako. Na umekosea kuchukua simu lakini ni sawa. Juli. Kwa nini basi? Okay. Bas, pia kesho ni siku. Thank you so much mudhikilia. Tukutikire team showa. Bye bye. And bye bye for now. Tagoja mwai nyathirani. Yes. Manje thawo gitema. Toa faith. Tago nyina wanje ri rocio ni muthenya wa Tuesday twina swings mauno. Kona ya shiro. Misoke, mwiretu mwake wanjikarire, mwire
rwanjikarire na nebe osione rwanjikarire no namba ya siro nerea heire mane orire na yorire ndagwana nduthi no namba ya siro no namba ya siro break it down ayoria paro makane amiwe dale murere jueguedira no me haga matirio sea como arelia no me akenjera esta goziro andare carera este que llama andare carera este que llama la tuarangia que nyenda mono mwenda gangari gedio kahora na pampuine kona githaka are morito no ngekirereria are morito no ngekirereria no namba ya zero ria heire mane orire na yorire ndagwana nduthi namba ya zero namba ya zero wangunya we no mewe Musa Nyaga mami wa waliho akimwira moime atene makinya si wakiandeka namba na haraka akiora kisina kenjera horera akiora kisina kenjera horera nedathire nange kinyarudiani mudo dendaga ahendarama gehamba nduthi arena murepi twafasanire tukenja kalima twafasanire tukenja kalima no namba ya zero ria heire mane orire na yorire ndagwana nduthi no namba ya zero no namba ya zero toge kumana pu toge quería toque forwa mona na tuokerio ni kiaga warepie na neo yare na namba ya zero kiana joke hare zero imeire tamoho ingetaga zero tamoho ingetaga zero Andoria koigando esiro kiuria no kio nyina wasiro basi no urada sesiro ndaino kire itone besiro na kinyo mode no jerda siro no namba ya siro ya heire mane orire na yorire ndakwana nduthi namba ya zero namba ya zero rũrĩtagwo namba ya ciro arĩa mũndũ gwĩtwo Papa Toma arwakinya wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe ihinda nĩ rĩega ma tũigue mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio tũcokererie na gĩthaa kĩa mbere gĩa tabarĩra ya shoa shoa Hello Monday. Leo karibu sana nginya cihande wega muda wa thaa emwe hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe anaguo mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega ma nĩ ũganĩtwo biũ kũrĩa gwĩtagwo Njabi-inĩ na wa Babanish. Jambo
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro hwainĩ. Maobitha a rũhonge rwa traffic kwambĩka birigiceni nene barabara-inĩ mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ mbeũ njĩthĩ gũthingata aruna metĩkĩre kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura na mwaki mũnene kũbanĩria onjoria mbaũ kũrĩa mwena wa Changamwe Mombatha. And this was therefore to agree together that we do not want any Kenyan to lose their lives during this festive season. And personnel who understand that every shilling lost through inefficiency or fraud is a shilling taken away from a mwananchi who needs medicine. You have brought a lot of security issues. Mukaiteremusha. There was a lot of insecurity mwenyere kwa kupunguza ile uhalifu. Na wale wachache wamebaki ndani yenu, tafadhali msiwaweke, fish them out. Tondu tumaĩ tũrĩa tũnini tũraimaga na mwena wa rũgongo wa na gũkũ Gĩkomora tutirahotaga gũkinyia maĩ na gũkũ tondu maĩ macio matirarĩ maingĩ na kwoguo matirahota ku build up pressure nigetha mahote gũkinyĩra na gũkũ. Section ĩno ĩhũthĩrĩte 55 million. Mukira ngeithi ciakwa na ngonyite ugeni metha-inĩ itu ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobitha a rũhonge rwa traffic nĩ manĩrĩire gũtabania birigiceni ya ngari barabara-inĩ ciothe bũrũri-inĩ rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Komanda wa traffic kana wa borithi cia traffic bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Fredrick Ocheng oigĩte mekũnyitanĩra na rũhonge rwa NTSA hamwe na igoti nĩguo gũtigĩrĩra matereba othe nĩ mathingatithia mawatho ma barabara. And this was therefore to agree together that we do not want any Kenyan to lose their lives during this festive season, and therefore we commit to do each stakeholder to do their responsibilities, so that then for speed limiters they have to ensure that speed limiters that are fitted in all vehicles provided for in law actually limit speed. For SACCOs, for example, and truckers and every commercial vehicles, they need to ensure that no vehicle of theirs goes into the road when it's roadworthy. Yeah. And we wanted them to say here today. Nake abitha mũnene wa maũndũ megiĩ ũmenyereri barabara-inĩ rũhonge-inĩ rwa NTSA David Kiplagat nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ matereba arĩa maratwarithia ngari itakinyanĩirie ikĩro rĩa cio, moigĩte muoroto wao nĩ kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcangagĩrwo nĩ matereba matarĩ na kĩharĩro hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. We'll coordinate with all other stakeholders, and we also call all other stakeholders on road safety to partner with us for the purpose of road safety during this festive season. Other than that, we are going to enhance the use of speed guns to control the excessive or overspeeding motorists or drivers that are driving exceeding the maximum speed limit along a particular road. We are also going to enhance the use of breathalyzers to detect drivers who are driving under the influence of alcohol. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara mwerũ wa gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ nĩguo gũthengia ciĩko cia ngukumio. Na akĩrugũria mũtaratara ũcio, mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei oigĩte mũbango ũcio nĩguo ũkũhũthĩrwo nĩ honge ciothe cia thirikari muoroto-inĩ wa gũtũgĩria watho na ũramati mwega wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Mũbango ũcio ũrĩa ũretwo Zero Fault Audit kana ZFA ũtanyĩte gũthingata kana gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũngumia indo cia mũingĩ.
This academy is as a result of collaboration between Office of the Attorney General, Auditor General, and the Kenya School of Government to realize a dream of ensuring professionally trained public sector auditors who are future ready. This launch is the beginning of a new mindset within the public service, one that insists on competence, integrity, and professionalism at every level. Our reforms must translate into real value for the wananchi. Such as this academy help us actualize that commitment by building a disciplined and future-ready cadre of auditors who safeguard the resources entrusted to us. Na Kosgei ni akinyereirie bata wa kuhuthira indo cia muingi wega handu-ini ha kwiguna gicunjiro kinini kia maobitha aria maratungata thirikari-ini oro riri namba nene ya muingi uthiite na mbere kugamirwo ni morito matiganite matura-ini. As government, we are shifting the public service from a reactive audit culture to a preventive one. We want systems that detect red flags early, structures that ensure reports are accurate, and personnel who understand that every shilling lost through inefficiency or fraud is a shilling taken away from a mwananchi who needs medicine, water, and a decent road. Public funds must be handled with care, with accuracy, and with respect for the people who sacrificed to pay these taxes. Zero-fault audit means reducing avoidable errors, sealing loopholes, and institutionalizing a culture where compliance is not optional but automatic. Mutongoria wa bururi William Ruto ni uritie macibu hamwe na anini ya guteithiriria thirikari kugacirithia ugitiri wa muingi matura-ini. Oigite maabitha acio mari na itemi nene hari kuhukia ciiko cia wici wa mahiu na wikinaĩ uria wagithitie muingi thayu icigo-ini itiganite cia bururi. Nake minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen oigite thirikari ni guthii na mbere guthomithia macibu niguo kumateithiriria kugacirithia murutire wao wa wira. President na Murkomen mekwaragia hindi ya kurekereria macibu na nini yao makiria ma 2,000 aria matirihite mathomo megie wira wao kuria mwena wa Embakasi goko Nairobi toria mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna aratumenyithia. Akiaria ari igongona-ini ria kurekereria macibo hamwe na nini a macibo aria matirihite mathomo mao thukuru-ini wa kuruta maabitha a borithi wa Embakasi A mwena wa Nairobi. President William Ruto akongoire macibo hamwe na nini a macibo aya aria marikitie mathomo mao akimoria gukorwo muhari-ini wa mbere gutigirira kuri na ugitiri wa kuigana kuona nio makoragwo mari hakuhe na muingi. Tuko na changamoto ya mambo ya ukosefu wa usalama. Nyinyi mnajua ya kwamba tuko na tatizo katika sehemu mbalimbali, wizi wa ng'ombe, banditry, wahuni, wakora wanawasumbua wananchi na kuleta maafa. Katika hizo sehemu zote, mimi nataka niwaulize nyinyi kama officers, frontline officers, wale officers wa mstari ya mbele, nyinyi ndio mtatusaidia kujua hawa watu ni kina nani, kwa sababu haiwezekani wahalifu waishi mahali popote Kenya pasipojulikana, kwa sababu tuko na chief na assistant chief kwa kila kona ya taifa letu la Kenya. Na kuona kaige macibo nio makoragwo magitwarirwo macira ma haranio cia kimucie, President William Ruto ni oritie macibo aya gutigirira ni maratuithania haranio cia mucie na gutigirira atumia orodo umwe na athuri ni agitire. Ningependa pia kusema maneno pia ya gender-based violence. We must be a society that is sensitive to all of us. Women are our mothers, they are our sisters, they are our wives, they are our daughters, and we must protect them. Mwena-ini wake minista wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen augite thirikari ni guthii na mbere na kuhe mathomo kuri macibo na nini yao niguo gutigirira mari na githomo kiiganu riria mararuta mawira mao. The greatest number of the near 6,000 wamekaa for more than 10 to 15 years hapa. A greater percentage of almost 80% hawajawahi kuenda any training anywhere. So Your Excellency, this is historic because training is extremely important. Inahakikisha kwamba inawapatia skills ya kumanage ile kazi wamekuwa wakifanya huko mashinani. Hawa machiefs, Your Excellency, ni multipurpose na assistant chiefs ni multipurpose officers wa serikali. Wanatumika kwa kazi tofauti nyingi sana. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Hujia kuria kaunti-inĩ ya Narok kabi-inĩ nĩ matũgĩrĩtie kamĩtĩ ya IEBC nĩ gwĩkithia ithurano nini na njĩra ya waragania wodi-inĩ ya Narok taũni hamwe na ũguo nĩ morĩtie aikari kaunti-inĩ ĩyo mathiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ na metheme kwamũranio na mĩthingi ya ũkabira. O ningĩ no makũmithĩtie ngahĩha iria cireyumĩrire icigo-inĩ imwe cia bũrũri makĩenda mahĩtia macio marũngwo mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 kuma kũrĩa Narok. Wanyoike wa Mbogu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũtongoretio nĩ Reverend Alex Njuguna wa KAG nĩ matũgĩrĩtie IEBC nĩ gwĩkithia gĩthurano gĩa thayũ na kuga nĩ wega aikari a kaunti ya Narok maikare na thayũ na kuga na kũrĩa kũrarĩ na thĩna nĩ wega thirikari ĩrore nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Tunashukuru ya kwamba hakujatokelezea furugu na zile kidogo ambazo zimetokea. Tunahimiza serikali yetu ni vizuri waweke mikakati tukizingatia ya kwamba mwaka wa 2027 bado hauko mbali. Hivyo kama hapa Narok tumefurahia kwamba baada ya uchaguzi maisha imeendelea, kumekuwa na amani, hakujakuwa na mtafaruku wowote. Oho nĩ ugĩte nĩ wega thirikari ĩkorwo ĩkĩrĩte mĩbango mĩega nĩgetha Kenya matikanahĩtanie mbere na thutha wa gĩthurano. Na tunaomba tafadhali serikali yetu hata ijapo wakati mwingine ni vizuri waweze kuweka mikakati dhabiti itakayo hakikisha ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa, ili hata yule atakayeshindwa akubali ya kwamba ameshindwa kwa njia ya haki na ya ukweli. Na Bishop Daniel Chege akiuga nĩ wega Kenya makahunjagia thayũ handũ hothe nĩgetha bũrũri ũgakorwo na thayũ. Atongoria a dini na atongoria othe a bũrũri wa Kenya twĩtĩkĩre kũhunjia thayũ makĩria gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa 2027 tuhunjie ithuothe thayũ tondũ thayũ nĩkĩo kĩndũ kĩa bata na thayũ nĩguo twatigĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ ũru twethe kũhunjia ũhoro wa ũkabira harĩa hothe andũ megũtũngana tuhunjie thayũ na tuikare twĩ kĩndũ kĩmwe tũtige gũthutũkania andũ na ũkabira. Ngĩripotera mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Na atongoria a ikundi cia mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩte aruna ao bũrũri-inĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Mbeũ njĩthĩ acio kuma kĩama-inĩ gĩa The Economic Pillars Alliance moigĩte nĩ kĩa kuona ona thengia ya kamĩtĩ ya IEBC kwambĩka wandĩkithia wa aikia a kura no namba nini tu ya aruna ao meyandĩkithĩtie. Ĩndo na kũrera ũguo nĩ morĩtie kamĩtĩ ya IEBC ĩthugunde mũbango wa kũrehe mĩhang'o ya wandĩkithia hakuhĩ na cikaro iria mbeũ njĩthĩ makoragwo. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu JM Karanja o ningĩ nĩ acakaĩte ikinya rĩa namba nene ya mbeũ njĩthĩ kũng'athĩria gũcuka kura ciao hĩndĩ ya ithurano nini cia kiumia gĩthiru. Orĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũnyita itemi harĩ maũndũ ma kĩũteti nĩguo kũmahe mweke wa gũkorwo metha-inĩ ya gũtua matua ma bata ma bũrũri. Mekwaragia na andĩki a mohoro marĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Sisi kama TEPA ile suluhisho ambayo tunaleta ni kwamba vijana wasikue kwa menu, wakuwe kwa meza ya kudiscuss about the changes we want in our nation. Kwa hivyo nataka kutoa ombi kwa vijana, tafadhalini tusikubali kutumika kuleta fujo. All the young people wakuja kwa wingi on date 5 pale Meru. We will be having our voter registration launch and we would wish to have as many young people as possible because TEPA ni chama ya vijana. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Mũrang'a kũrĩa mũingĩ wa matũũra ma Ngĩnda, Irembo, Icagaki na Mũgumo mwena wa Maragwa nĩ ũtanyĩtwo gũtambĩrio maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ mũbango ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mĩrĩ wa Ithĩra wa Maua oigĩte ũtanyĩtwo gũkinyanĩra mbere ya thigũkũ ya Christmas. Oigĩte maĩ macio mekuma tabarĩra-inĩ ya thirikari nene ya gĩtahĩrio-inĩ kĩa rũĩ rwa Iratĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratũmenyithia. Kuma mwaka wa 2023 rĩrĩa tabarĩra ya maĩ ya Irembo na matũũra marĩa marigicĩirie yarugũririo, aikari matũire metereire na gĩthethũko kĩnene kumana na nyota ya maĩ. O rĩu kũringana na injinia mũnene wa tabarĩra ĩyo ĩrĩa nĩ ya mũtambarũko wa kilomita 11 kuma itahĩrio-inĩ rĩa maĩ rĩa Iratĩ, nĩ atĩ ĩrĩkĩte nuthu kuma ĩcokererie na ona nuthu ĩyo ndigaru nĩ kũrĩka gũgĩkinyiria thigũkũ ya Kirithimathi. Pipeline yenyewe ni 200 mm ama inchi 8 na purposely itasafu watu wa Irembo, Ngĩnda, Icagaki, Mugumo itaishia Muslim Girls. Tumekuwa tukitumia watu wa huku
hata plumbers, hata tukianza kazi yenye inatumia concrete tutatumia tu fundi wa hapa around. Mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mary Waithera wa Maua agitetera bata wake na ambunge arĩa angĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhocia thirikari-inĩ nĩguo kũmatha tabarĩra ta ici. Tondũ tũmaĩ tũrĩa tũnini tũraimaga na mwena wa rũgongo wa na gũkũ Gĩkomora tutirahotaga gũkinyia maĩ na gũkũ tondũ maĩ macio matirarĩ maingĩ na koguo matirahota ku build up pressure nigetha mahote gũkinyĩra na gũkũ. Section ĩno ihũthĩrĩte 55 million no mũradi wĩ wothe wĩna 1.3 billion na wĩna 1.3 billion mbeca iria nyingĩ cia mũradi ũcio irahe maĩ Kĩgumo na ikahe maĩ Maragwa no na maĩ irrigation nimo macio tũrarutaga nigetha tũnengere itũra rĩa Gakoigo rĩa Nyakagumo rĩa Ititũ maĩ macio macoke maingĩre Maragwa Range mathiĩte ũguo nginya Kabiti. Nĩ tabarĩra ĩrĩa aikari marauga metereire na gĩthethũko kĩnene kumana na mathĩna marĩa na corona mo maĩ ma kũnyua. Tabarĩra ĩno nĩ yũke ĩtũteithie na gũtũingĩrĩria maĩ na gũmenya o mũndũ wothe nĩ arũgama na maĩ ma tũkũmahũthia na kũhũthĩra na kũhũthĩra ma kũruga na ma kũhũra nguo. Rĩu kuma rĩu nĩ tũkũgĩa maĩ tũrahĩtũkagĩra mathĩna ma maĩ gwakorwo gũtirĩ maĩ no rĩu nĩ tũkuona maĩ tondũ kũndũ kũingĩ andũ arĩa megũkũ matirĩ na maĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Irebunge Ndamaragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirĩhĩre kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa ahũri biacara mwena wa Mainland Magongo kũrĩa Changamwe kaunti-inĩ ya Mombasa maratara hathara mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki mũnene gũcina nduka ciao cia kwendia indo cia mbaũ. Mwaki ũcio ũtuthũkire thaa 3 mũthĩ rũcinĩ, onjoria acio makiuga maiguire mũtuthũko wa kĩndũ matarĩ maramenya nĩkĩ. Maroiga hatirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia hĩndĩ ya mũtino ũcio, makĩorota thirikari ya Mombatha nĩ kwaga gũtũma ngari ya thima mwaki na ihenya. Nĩ mũtino hanĩkĩte kiumia kĩmwe thutha wa mwaki ũngĩ gũcina gĩcunjĩ gĩa thoko ya Kongowea mwena ũcio wa Mombasa. Kwa majina naitwa Faith, nafanya kazi hapa Mainland na nimekuja asubuhi nikaweka vitu zangu hapa na nikatoka nikaenda kuangalia mgonjwa mahali. Pale nimefika pale nikapigiwa simu nikaambiwa vitu zangu Mainland kote kumechomeka. Nilikuwa nimeweka vitu zangu hapo, kila mtu hapa amechomekewa na kila kitu. Sasa tujui tutaanza aje sasa. Nimesikia ni mlipuko umelipuka huko nyuma kwa hii ngorobe iko hapa. Hata tuelewi imeanzaje sasa. Hakuna kimoja nimeokoa, zote zimechomekea nimepata kumeshaungua kila kitu. Majina ni Crispinus David. It was around saa 3:40 hivi ambapo moto ulianza kushika hapa. Na uliposhika watu wakaanza kufikiria ni nini kinaendelea, wakiwa wanafikiria ni moto wa kibanda, lakini haikuwa kibanda. Kapigia watu wa fire wakaja. Walipokuja ikawa kwamba ni late. Sasa upande ule tayari ukao umeendelea kuchomeka. Na huko sasa hii nyumba ndiyo ilikuwa imeanza upande huu. Kabidi sasa kwa hasira ya raia kabidi wafukuze watu wa fire. Kwa majina naitwa Joshua Ndolo, mimi ni mkazi hapa Magongo. Na kitu kimenisikitisha, kuna boy amekuwa tukisaidiana naye hapa kuzima moto, anaitwa Abdul. Akapata bamba laibua na mwizi la peleka huko nyuma. Dogo kalibeba ile bamba kaleta hapa mbele kwa askari. Askari akambandika bangili, akamshika akampeleka udogo police station. Riboti ya mwandĩki witũ Francis Madi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Moga wa Waithera gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.